Na nĩ tũgũkorwo tũkĩaranĩria na atongoria na ateti matiganĩte nĩgetha magĩtũtarĩrie ũrĩa mararirikana mũtigairĩ Jeremiah Kiereni. Mam, ndiũĩ kana nĩ ũgũtũtarĩria ũngĩririkana mũtigairĩ Kiereini na njĩra ĩtariĩ atĩa? Mũndũ wa kameme getagwo Kĩereinĩ na andũ arĩa othe marĩ ihinda rĩu nĩ matwarithirie thirikari wega mũno matongoretio nĩ mũthee Jomo Kenyatta na makĩrũgamia mũciĩ bũrũri ũyũ ũguo rĩu ũrena ũhana kumagia mĩbango yao ĩrĩa yarĩ ho nowe twarithĩtie bũrũri ũyũ nginyagia hau ũkinyĩte. Na korwo andũ arĩa mekuo ihinda-inĩ rĩrĩ no makorwo marĩ ehokeku ta andũ acio marĩ hĩndĩ ĩyo ya mbere, bũrũri ũyũ ũngĩthiĩte handũ haraihu mũno na no gũthiĩ handũ haraihu mũno. Ngũmũria inyuĩ generation ĩno nini mũtĩe bũrũri wanyu na nĩgetha mũhote gũthiĩ na mbere na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire na mũrere ciana cianyu mwĩna wĩhokeku na wendi wa bũrũri. Nĩ wega mũno. Thank you. Asante sana. Ũcio nĩ mama Ngina.